Dia wa murithi ni mwandiki wito wa mohoro na atinda ku bunge-ini na nije wadia ni maundu maingi utuhungiire gukinyiria ihinda-ini riri onginyagia maundu maria twirigireire miaraho ya umuthi angikorwo ni uranyamukira wadia mwaroni waku ya bunge no mebarĩria makoretwo makithie na mbere thiini wa bunge ja na thiini wa bunge na kuguo kuma o kiroko ni kwambĩrĩirie na kabura karego gitataga banini no thutha-ini ucio gwagicoka gwagikia na riu riera ni rithereruku na no gugitarĩria ati thiini wa cikaro cia bunge ni ati ugiteri ni ugacirithitio muno makiria thiini na ja otoguo ngugigutarĩirie na umuthi niguo muthenya uria President William Ruto agitanyetwo gukorwo na giikaro kia bamwe kia mwanya kia bunge ciere bunge ya Senate na bunge ya bururi na o ni guka gutarĩria makinya maria bururi utacukitie gukinyira bau ukinyite na makiria muno makiria uria ngwataniro kana thirikari yake maundu maria igikoretwo igitanya kwoguo ibinda-ini riri gathoni wanjihia thutha wakwa ni mitaratara irathie na mbere kana mebariria mama obitha a biraru magikorwo makibariria na niguo gugikorwo makinyita ugeni President William Ruto ririkana riria mutaratara uyu wothe wambiriria President agitanyitwo gukorwo akiingira mathaa-ini ma thaa 8 na kwoguo kuma thaa 8 egukorwo agiuka abanja wa bunge ni gukorwo akithurima kana akirora kiria biraru na ni biraru athinyu munio marakithie na mbere nio makinyitete mutaratara uyu wothe nio megugikorwo agikagua gwaride tore tugikoragwo tukiuga na kwoguo thutha wa kuthurima biraru kana kunyita ugeni imwe kwa imwe ni gukorwo akiingira thiini wa bunge na akorwo akinyita ugeni ni speaker speaker wa bunge na speaker wa bunge ya bururi odumwe na speaker wa Senate makoro makimunyita ugeni makimutariria uria maundu maikarite na kumaragia na bau ni gugikorwo akiingira thiini wa bunge ota uria agitanyitwo na niguo gukibeana ndumiriri yake kwoguo ibinda-ini riri gathoni wanjihia no mebarĩrĩria marakithie na mbere mobitha abiraro marakithie na mbere na kubariria kwoguo tondu igirigitigetie kindu ithaa rimwe niguo President akoro akiingira ririkana umuthi niguo muthenya uria ukoragwo wa mwanya muno makiria tondu nibo thirikari igikoragwo kana President agikoragwo na kanya ga gutariria muingi maundu maria matanyitwo kana maundu maria thirikari ibotete gukinyaniria gukinyira bagwe kinyete ririkana ni maundu megie ni maundu megie mitaratara ya uthii wa na mbere na muno makiria kiria akenya magietereire gukorwo makiigwa muthenya wa umuthi ni kuria mitaratara tuge mwene-ini rubonge-ini rwa ugima wa mwiri ni kumenya kithiururi giki kiothe kithiururukeirie maundu megie mutaratara wa SHA tondu akenya ni magikoretwo aige makiuga riria mathie mathibitari-ini matiramenya kana kwiyandikithia kuma ni SHA kana ni SHIF kwoguo umuthi nirio President egugikorwo agitariria maya mothe ningi President no aragitanyo agikorwo agitariria muingi baria mitaratara ya uthii wa na mbere tugeta waki wa nyumba cia thogora wa raithi kana thogora wa thi baria mutaratara ucio mugima wa waki wa nyumba ukinyitie ungi wa muno makiria uria akenya maragitanya gukorwo makeigwa kuma gwe President ni uguo muthenya wayo aragikoriro akiuga bindi ya kwandikanira agreement ya uruti wira na maminister na ateithĩrĩria ao ni aragikoriro akiuga ati bururi wa Kenya utigakoragwo ukiruta bebe kuma mabururi maja kwoguo rubonge-ini rwa urimi ni agitanyetwo akorwo akibutia tondu arugire bebe iria ikoragio thiini wa bururi wa Kenya icio nicio kana irio iria ikoragio thiini wa bururi wa Kenya icio nicio akenya mariki bokaga na nicio igikoragwo ikithie ikirio ni akenya gutegweterera
kana kwibocia uguri wa mbembe kuma mabururi maja. Kwoguo macio no mamwe ma maundu maria magitanyito president agitanyito gukoro akiaririria muthenya wa umuthi thiini wa ndomereri yake ya kurora kana na ririkane Gathoni wa Njihia umuthi nirio atuge ta thirikari ikoragwo ikiigora tirini na niguo akenya riria kwagweto kana maundu maria president agweta abotete gukinyaniria akenya magakithurima kuria mari kana cikaro-ini iria mari matura-ini mundu agakiona kana maundu macio makigweto ni makinyanirio undu-ini wigie mbeu njithi na mawira no utanyito onaguo gugikorwo ukibutio ririkana bururi thirikari ni rakiugire ati ni rethera andu ethi mawira kuma mabururi-ini maja na niguo gutigirira ati ni madandura mieke gutigirira ati ni madandura mieke ya mawira ja wa bururi ona thiini wa bururi na guteithiriria ona iganda iria iragikura thiini wa bururi wa Kenya iria iragikunuka na njira nene na niguo kuthie na mbere na kuongerera mieke ya mawira. Undu ungi Gathoni wa Njihia ingikuririkania president agikoretwo aragitanyo gukorwo akiaria muthenya wa umuthi ni undu wigi kithomo ni gukoretwo na maundu mutaratara kuma o tuge kithomo kia ngathi wa iguru mitaratara ya kuriba maundu megie university maundu mitaratara uyu wothe wa kuriba university kwoguo ni mutaratara mweru uri urakorirwo ukiretwo ni thirikari kwoguo maya ni mamwe ma maundu maria megugitanyo makorwo makibutio undu-ini wigie ona mwaka twerekeire grade ya kenda aruto makiingira no turagitanya kana akenya no maratanya kuigua kuria thirikari ikinyitie undu-ini wigie uthondeki kana waki wa irathi na kana thirikari ni ibariirie niguo gukorwo ikiamukira aruto mwaka twerekeire grade ya kenda. Kwoguo macio no manini maria matanyito gukorwo makiariririo ni President William Ruto na kwoguo ibinda ritekunene kana ciakinya thaa 8 nirio president agitanyito gukorwo akigira na mibango no gigikwire ni aja kunyita thinga ni mebarire ni maja kunyita thinga thiini wa bunge yake bururi bau kabere Gathoni wa Njihia no nguririkania ate kana ngwire tene ni tuonaga abunge na maseneta makiumiria mathaini ta maya kwaria na andiki a moboro makiuga kiria maria maratanya no gigikwire kuuma ibinda-ini rire tutionete abunge marakingira na kana maroka kwaria na andiki a moboro niguo gutariria kwoguo onao tugigitanya onao magietereire o gukorwo makiigua no ni tuona atongoria makianjia kuigira kwoguo ibinda-ini riri Gathoni wa Njihia macio nimo methiini wa bunge ya bururi na ibinda-ini riri no nyende kuoya mweke uyu gucokia mwaro kuri Kamau na ni mwena wa Nyeri niguo agitutaririe mwena wa Nyeri naguo gugiikarite atia Kamau agikorwo ni uragituigua. Thank you muno Mase Wadia wa Muriithi.